Kuguithia ngarama ya muturire kuri AKENYA kiari kimwe gia itugi inene iria thirikari ya Kenya KWANZA yeranĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kia mwaka mũhĩtũku na thĩinĩ wa bajeti ya mbere rungu rwa wathani wa Ndagĩtarĩ William Ruto. Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte tabarĩra ngũrani cia gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ. Wa mbere nĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana na ũguo kũgũithia mathogora ma irio. Hamwe na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na bataraitha ya raithi, kũgacĩrithia ũrĩmi wa maĩ, ũthuthuria wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria igwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera, kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na kũgacĩrithia maciaro ma mĩgũnda. This growth outlook will be reinforced by interventions being implemented by the government under the bottom-up economic transformation agenda that include the provision of subsidized fertilizer and seeds to farmers during the planting season. Thirikari no ĩranĩire gũkinyanĩria mogarũrũku honge-inĩ cia ũrĩmi ta macani, kahũa na mbamba nĩguo kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire arĩmi kwa ihinda rĩrĩ na ũguo kuongerera baita ya magetha mao. In this regard, the government has identified 9 key value chain areas for implementation, namely leather, cotton, dairy, edible oils, tea, rice, brew economy, natural resources including minerals and forestry, and building materials. Harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 35.2 iria ikũhũthĩka waki-inĩ wa nyũmba cia raithi kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gwakaga nyũmba 250,000 o mwaka na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Thank you, Your Excellency. Mwana wa kĩo thirikari ĩtanyĩte gũthondeka mĩeke ya mawĩra milioni 1 o mwaka, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia iganda cia indo cia mĩako, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. The government's commitment is to turn the housing challenge into an economic opportunity to create quality jobs for our over 100,000 young people graduating from TVETs every year, directly in the construction sector and also indirectly through the production of building products. O thirikari nĩ kũgũra irio ta mbembe, mboco, mũcere na ngano kuma nja wa bũrũri nĩguo kũhĩtana na ũkunderi wa irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo kũgitĩra andũ arĩa akũrũ na matehotete, ũndũ ũmwe na ciana cia ndigwa na andũ arĩa marĩ na mawathe, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 38.2 iria marĩtũmagĩrwo o mweri na iria thirikari ĩranĩire irĩtũmagwo hatarĩ gũcererwo nĩguo gũteithĩrĩria ikundi ici cia andũ kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo kũgitĩra AKENYA kumana na kuongereka kwa mathogora ma maguta ma tawa, ũndũ ũmwe na thogora wa thitima, thirikari nĩ yeheretie igoti rĩa VAT thĩinĩ wa gasi ya kũruga, ũndũ ũmwe na igoti rĩa mĩtũngi ya gas nĩguo kũhotithia AKENYA ingĩ kũhũthĩra gas na ũguo kwa gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie magĩetha ngũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.